Kambuni ya uthei wa mutu ya Joy Millers mwena wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga ithiete na mbere na gutherema umuthi kihingura kiganda kieru kia uthei wa mutu wa ngano. Minista wa iganda na wonjoria guku bũrũri-inĩ Lee Kinyanjui akigathĩra itemi rĩrĩa gĩthĩi gĩkĩ kĩnyitĩte harĩ ũkũria wa bũrũri, gũkũ akĩranĩra wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhũra njeki ithĩi gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmahe rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra. Gavana wa Kirinyaga Waiguru augĩte kambuni ĩno nĩ ĩthondekete mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga o ũndũ ũmwe na gũkũria ũtonga wa kaunti ĩno. This continued investment affirms that Joy Millers is far more than a processing facility. It is a vital partner in our county's transformative journey. Na kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbembe irathĩo gĩthĩi-inĩ gĩkĩ ciumaga na nja wa bũrũri, kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoretwo ikĩendia mbembe gĩthĩi-inĩ gĩkĩ. Gavana Irũngũ Kang'ata akiuga nĩ kumana na ngirimiti arĩa mekanĩrĩire na arĩmi makagĩa na mbeca. We are so proud of your work, Bwana Chomba, creating employment, uptaking farmers' agricultural products, which increases the income of the farmer. Muhinga munene kũrĩ iganda gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo arĩ magoti marĩa marendekana marĩhe kũrĩ thirikari. Minista Lee Kinyanjui akiuga thirikari nĩ ĩramũrĩka mũrigo ũyũ. Kuna sheria ambayo tumetengeneza ambayo inasema uniform procedure, so that when you go you just need to give one license and all that is done. The National Assembly imeweza kuipitisha, ministry imepitisha na sasa iko katika Attorney General, ili kama hata ni distributor na nataka kuuza unga kutoka hapa into 5 counties, you don't need to have a license in all the 5. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ Charles Shoba augĩte mũtu wao nĩ ũkoretwo ũkĩendekana gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na nja wa bũrũri, na nĩkĩo mangĩrĩire gĩkĩro kĩa mũtu ũrĩa marathĩa. Naomba distributors tukienda kule support Kavagara. Kavagara roho ni safi. Kambuni ĩno ya Joy Millers nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere gũthondeka mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, kuona no mwaka ũmwe kuma matugwo na ngerenwa ya Star Brand East Africa. Our chief guest Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma gĩthĩi-inĩ kĩa mũtu kĩa Joy Millers kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩari.